Nĩ ũhoro wa sciences, science and mathematics. Na mũndũ mũnini ndagetigĩre science na mathematics. Na njokerie thirikari ngatho nĩ tondũ nĩ ĩkĩrĩte mikakati thĩinĩ wa macukuru nĩgetha ciana cihote kwenda mathabu na sciences. Tugaga, the greatest predictor of national development is knowledge. Nona o ũrĩa andũ marathiĩ mathomete, o ũrĩa andũ marathiĩ mohĩgĩte, noguo bũrũri ũgũthiĩ ũkũrĩte na tũhote gũgĩthondeka mĩciĩ itũ na matũũra maitũ. Nĩ gĩakũ. Yes. Rĩu rĩ, nĩ ũthondekanaga magego? Ĩĩ, nĩ ithondekanaga magego. Nĩ maritũ? Mamo magego ti mahũthũ tondũ gũtirĩ tondũ mũndũ ũtarĩ magego. Nĩ gũtirĩ mũndũ ũngĩtara magego ta tu rĩ, na Kenya nĩ andũ milioni 50 rĩ, Mm. no ũrakĩona magego marĩa Magego nĩ maingĩ mũno. Nĩ ma kweli. Ũngĩtua kũrora in a scale kana ũngĩthima na gĩthimi kĩa kuma 1 nginya 10 rĩ, andũ kũhota Kenya gũkorwo mena awareness ya ũhoro wa magego mao rĩ, ũngiuga nĩ ta kĩ ũguo? Awareness ya magego thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya rĩ, ĩthiĩte mũno no anga gacunjĩ ka 50 harĩ 100. Harĩ 100. Koguo tuge kĩndũ nuthu ya Kenya mati ũhoro wa kũrora kanua twao. Mati ũhoro wa kũrora tũnua twao. Na ta rĩu mwaka wa 2016 rĩ, nĩguo ekĩtwo ũthuthuria wĩtagwo Kenya National Oral Health Survey, na nĩyo yarĩ ya mbere, gũtirĩ yekwo ĩngĩ. Na reke ngũmakie nĩ atĩ gwekwo ũthuthuria ũcio rĩ, kuonekanire harĩ andũ atatũ ũngĩnyita ũmwe, ũnyite ũmwe ndangĩaga karima thĩinĩ wa magego macio make. Harĩ andũ 10 ũmanyite, ũthiĩ haha Moi Avenue ũnyite andũ 10, andũ 9 kĩni kĩao kĩna thĩna, na no gũkorwo mũndũ ũcio ndoĩ na ndaramenya. Rĩu nĩguo magĩ conclude research ĩyo, gũgĩtuĩka atĩrĩrĩ, nĩ twagĩrĩirwo twĩ ta bũrũri tũthomithie andũ ũhoro wĩgiĩ magego, ũhoro wĩgiĩ gũtungata magego na bata wa gũtungata magego macio. Tene tuona ndagĩtarĩ marĩa ndokorwo tũrona ndagĩtarĩ nĩ anini. Ĩĩ, nĩ machachari. Ĩĩ, rĩu machachari mahota kũrora maũndũ chap chap. Tũngĩrora tũngĩingĩra ũhoro wa oral health, mweri ũyũ nĩ mweri wa oral health. Oral health. Ĩĩ, ta twĩre nĩ ũkoragwo mũkĩrongoreria kĩ? Mweri wa gatatũ rĩ, thĩinĩ wa thĩ through kĩama gĩtagwo World Health Organization, nĩ gũkoragwo andũ magĩkũngũĩra kana makĩrora ũhoro wa ũgima wa kanua. Specifically mweri 20 nĩguo gũgakorwo World Oral Health Day, na nĩ gũkoragwo na theme o mwaka o mwaka o mwaka kana ũhoro wa gũtongoria celebration icio. Na mwaka ũyũ rĩ, kũrerwo "Think mouth, think health", atĩ waikara thĩ weciria ũhoro wa kanua, ũgeciria ũhoro wa ũgima wa mwĩrĩ waku, nĩ gũkorwo he maũndũ maingĩ mũno mathiaga na mbere kanua, nĩ gũkorwo wĩra wa kĩrĩa gĩ kanua, hasa magego, nĩ wa bata mũno harĩ ũgima wa mwĩrĩ ũyũ ũngĩ, general health. Koguo nĩ wega tũtungate kanua na tũmenye tũkũtungata atĩa. Na ngĩambĩrĩria rĩ, njuge atĩrĩrĩ, kanua ge bata kana gatirĩ bata? Magego mena bata kana matirĩ bata? Wĩra wa magego nĩ matatũ, nĩ wĩra mawĩra ma magego majorly nĩ matatũ. Wa mbere twĩtaga chewing, twĩ thukuru twĩtaga mastication, atĩ irio icio warĩa watwara kanua, irio icio citingĩthiĩ nda citahinyĩtio, na ũcio nĩ wĩra wa magego. Kũu gũthĩa nĩ kũhinyia. Nĩ kũhinyia, ciambe citinatinangio. Na ciatinangio rĩ, matarĩ nĩ marĩ nyamũ twĩtaga enzymes kana acid cingĩteithĩrĩria kwambia gũthĩa irio icio o citanakinya nda. Gũkinya nda nĩ gũthiĩ na mbere. Wa kerĩ nĩ kwaria. Magego rĩ, nĩ makorwo me ma bata mũno thĩinĩ wa gũ-control mwarĩrie wa mũndũ. Ta rĩu tũkũmunya magego macio maku ma mbere haha, rũciũ ndũngĩroka haha tondũ kiugo Mombasa ndũngĩhota kuga. Mũndũ oigaga atĩa? Sasa ariuga Mombasa, ndũngĩhota kuga seriously, uga seriously. Yeah, serious. Ĩni. Rĩu no nginya tũrore magego nĩgetha speech. Ta rĩu tawe ona ũngiuma haha nja hihi na kwa mũtino mũũru ũte magego, rũciũ tũngĩgwĩkĩra mangĩ nĩgetha ũhote gũthiĩ na mbere na wĩra. Wa gatatũ nĩ appearance, nĩ ũthaka. Twagĩkũrora rĩ, twona thanda ĩyo yaku rĩ, tũkauga ũcio mwanake nĩ mũrathime kana ũcio mũirĩtu mao make nĩ mabangĩku wega. Nĩ marĩ aesthetic value. Aesthetic value. Aesthetic Atĩ mũndũ value. wĩna magego, ona mũndũ eragwo theka tuone magego ma iria. Nĩ magego ma iria. Yes, magego ma iria. Nĩ kĩndũ Koguo, gĩthaka. mawĩra macio matatũ, na nĩkĩo hena bata wa gũtungata magego so that we can maintain function. Ona we can maintain function. Na nĩ ndĩraria na ndagĩtarĩ Irũngũ. Ndagĩtarĩ Irũngũ nĩ ũmũĩ, nĩ arĩoka tũkaria ũhoro wa magego. Mũrata wakwa. Atĩ igego rĩtiagĩrĩire kuma. Igego rĩtiagĩrĩire kuma, ona gũtuĩka kuma tugaga nĩ part of treatment, nĩ tondũ igego rĩoka rĩ, tũkũgeria kũrĩthaitĩra kũringana na thĩna ũkinyĩte ha. Angĩkorwo nĩ kwenjeka rĩenjekete rĩ, rĩenjekete nginya ha? Angĩkorwo karima kau karĩ o haha igũrũ, no rĩthingwo. Irima rĩu rĩngĩingĩra thĩinĩ rĩakinyĩra mĩkiha ya mawĩigwi, nĩyo nerve, igego rĩu rĩ, no tũrĩũrage. Andũ maugaga kũrĩũraga, no nĩ kũrĩhingũra na kũruta nerves icio. Rĩangĩkorwo nĩ rĩthiathiĩte mũno na rĩgathira rĩ, hatirĩ ũndũ ũngĩ, igego nĩ tũkũmunya. Ĩ, tũgũtuĩka Kĩrĩa lifespan ya igego nĩ kĩ? Igego warĩaga gũgũcabu mĩaka yaku yothe. Ũkũiguaga Ngai hĩ mũndũ akũranga nĩ aumaga magego. Ũrauma magego nĩkĩ? Ũrauga magego nĩ kwaga kũmathingata. Wagĩrĩirwo nĩ gũthiĩ kaburi na magego maku. Me mothe kũngĩhotekeka. Kũngĩhotekeka na ũrĩa tũgerie kũmatungata ũrĩa tũngĩhota. We na ithuĩ professionals ya magego ũthiĩ na magego maingĩ o ũrĩa kũngĩhotekeka. Ndĩronire andũ angĩ makĩrega kuoywo jeshi nĩ ũndũ wa magego kũgaca. Tondũ tiga magego magundu. Yes. Magego no matherio mũndũ na thiĩ kwa jeshi kana kwa discipline forces. Discipline forces. Ũndũ wa mbere nĩ atĩ okay well ndingĩhota gũgĩ comment kĩrĩa kĩngĩgiria mũndũ ũyũ jeshi-inĩ nĩ ũndũ wa igego kũgaca. Ũcio hihi no ndigĩire kĩama gitũ kĩa Kenya Dental Association kĩheane scientific opinion. No njuge atĩrĩrĩ, magego me magacu, magego no magacũrwo. Magego no magacũrwo no gũkũringana na magacĩte nginya ha na ũgacu ũcio umĩte kũ, tondũ ũgacu nĩ maita merĩ. Nĩ kũrĩ ũgacu wĩ mwena wa nja, ũcio tuoyaga kuma irio ici tũrarĩa, thigara hihi thigara kana kahũa kana manyeni ma mĩraa, na nĩ kũrĩ kũgaca gwĩ thĩinĩ. Kũu gũkaga mũno nĩ fluoride. Ĩgakorwo fluoride nĩ yarĩ nyingĩ mũno kũrĩa wareragĩrwo Naivasha, Nakuru, ona Murang'a gwitũ kũrĩ ona andũ magacĩte magego. Rĩu angĩkorwo gĩko kĩrĩ o haha nja kũgaca rĩ, hiyo nĩ kitu kidogo. Ũgũka kwĩ ndagĩtarĩ wa magego kana ũthiĩ hau hanyu, no ũthiĩ gwa thirikari, ũthiĩ private ta rĩu gwitũ wa Rodento nĩ ũgũtũkora. Ũthambio kahora, it is physical, tondũ no gũtagũkumutha na gĩko kĩu kĩ haha igũrũ kiume gĩa thigara, kĩa irio, gĩa kahũa. No angĩkorwo gĩ thĩinĩ nĩ ũndũ wa fluoride ĩyo ĩ yarĩ nyingĩ maĩ-inĩ. Angĩkorwo nĩ mild, mild nĩ kuga no gũthita hani, no tũhũthĩre tũ acid kũruta, nĩ ĩtagwo bleaching, kũruta kũgaca kũu. No gwathiathia moderate kana severe, ũkona mũndũ ũcio magego make mothe nĩ mathitu biũ, no tũkunĩkire. No tũkunĩkire. Koguo mũndũ nĩaigagĩrwo kanyamũ maga. He kĩndũ tũngĩigĩrĩra, tũmĩtaga masking. He tũmatirio tũkoragwo natuo, ũgoka ũkaharĩria igego wega ta kũrĩhũra sandpaper, ũgacoka ũkaigĩrĩra wega, ũgacina na kaũtheri getagwo UV light na akanyita wega. Okorwo nĩ rĩthiĩte mũno no ũrĩkunĩke. Kũrĩkunĩka no igue indo ciĩtagwo crowns. Crowns nĩ kuga igego rĩu rĩothe ũrĩkunĩke, na tũthondekagĩrwo labu na tũthondeketwo na kĩndũ gĩtagwo porcelain. Porcelain ngwĩciria nĩyo andũ metaga kauro, no ti gĩkauro, ti kauro ya gũgĩthondeka ikombe, nĩ special ya gũgĩthondeka Enamel. ya gũthondeka rĩu enamel, ya gũcokia tarĩ enamel. Na nĩkĩ gĩtũmaga andũ manunge kanua? Rĩu kũnunga kanua rĩ, mũndũ anungaga kanua nĩ gũkorwo kwĩna gĩko kanua. Simple. Right? Nĩ gũkorwo kwĩna gĩko kanua. Na nĩkĩo tugaga kanua rĩ, ndũngĩnina bacteria iria ci kanua, nĩ makiri ma bacteria, na gũtirĩ mũndũ wĩna bata wa gũciũraga ciothe. Na tondũ no nginya tũrĩe rĩ, irio ici tũrĩaga rĩ, nĩcio bacteria cihũthagĩra gũtuanga na gũthondeka acid ĩrĩa ĩcoka ĩgathũkia magego. Nĩkĩo tugaga mũndũ akinye maita merĩ nĩgetha ũ break chain ĩno ya bacteria ici, tondũ tũiga tũtingĩcinina kũ break down irio ici twatiga. Cina bata mũno kanua. Cina bata mũno kanua na ndũngĩcinina. Nona koguo thambia kĩroko, magego warĩkia kũrĩa, rĩa mũthenya hwaĩ-inĩ rĩ, warĩkia kũrĩa thambia rĩngĩ ũtanakoma. Ũtanakoma. Tondũ warekereria kanua kau no nginya kambie kũnunga nĩ ũndũ wa nyamũ icio, chemical icio cirutagwo nĩ bacteria icio ciatuanga irio. Na reke ngwĩre mũtino mũnene na ũrĩa ũkoragwo kuo nĩ atĩrĩrĩ, mũndũ no akorwo akĩnunga kanua na ndoĩ na ndaramenya. We rĩrĩa makwĩrĩire nĩ maratinda magĩka. Yes. Andũ arĩa makwĩrĩirio nĩ matinda magĩgĩka ũguo. Gwĩkaga atĩrĩrĩ, iniũrũ kũmenyera. Iniũrũ rĩaku rĩ, rĩkamenyera mũnungo wa kanua gaku. Rĩu we wona mũndũ, ona ũngĩrwo nĩ ũnungaga, no wĩre mũndũ ũcio we. Nĩ kũnuma. Nĩ kũnuma ũranuma, nĩkĩ kaĩ mũtũme? Kaĩ mũtũme. Na ta rĩu ona ithuĩ mandagĩtarĩ, tũtirĩ kamacini ga gũthima atĩ kũnunga kanua. Atĩ ta alcohol. Aca, tũnungagĩra na iniũrũ, no ndingĩkwĩra nĩ gũkũnungĩra ndĩrakũnungĩra. No ũndũ mwega nĩ atĩrĩrĩ, kwĩna ũndũ ũngĩkwo mũnungo ũcio ũthire. Na ũngĩkwo nĩ andũ erĩ, we na ndagĩtarĩ. No wĩra mũnene mũno nĩ waku. Sugua meno mara mbili kila siku. Nĩ wega. Nake ndagĩtarĩ ambe arute gĩko kĩu gĩothe gĩthondekete. Tũgĩtaga plaque kana gĩikara mũno gĩgetwo tata. Tũgĩtherie gĩothe, twatheria rĩ, nawe ũthiĩ ũkinye maita maigana? Merĩ o Merĩ o mũthenya. Na ũririkane gũgĩthambia gatagatĩ wa magego. Nĩkĩ gĩtũmaga mũndũ arĩe nyama? Tũnyamũ tũrĩa twahata kũu rĩ, wagĩrĩirwo gũtũruta ũkaira thakame. Thĩna ũcio nĩ thĩna wake. Tũnyamũ tu no tũhata gatagatĩ wa magego, na irio no cihate gatagatĩ wa magego. Kura rĩ, nĩ kuonania kĩni kĩu kĩna mũrimũ, nĩyo twĩtaga inflammation, tondũ o ũrĩa gĩko kĩraikara kanua, noguo mwĩrĩ ũkĩgeria kũhũrana na gĩko kĩu, ĩtagwo inflammation. Thakame nĩ ĩkoragwo ĩ nyingĩ mũno kĩni-inĩ. Ndawa ya kũnyihia kura gwa thakame nĩ hygiene. Nĩ hygiene. Kĩni kĩu gĩthambio wega na gatagatĩ wa magego, na andũ aingĩ itũ matiũĩ gũthambia gatagatĩ wa magego, tondũ kũhũthĩra kamũkanda getagwo dental floss, karũrigi, ũkathiũrũkagĩria ciara igĩrĩ, ũgathambia gatagatĩ wa magego, nĩ gũkorwo mũkinyĩ ndũkinyaga hau. Mũkinyĩ ndũkinyaga hau. Na rĩu weka ũguo, wakinya magego maita merĩ na ũhũthĩre kamũkanda kau every so often, ũhoro wa gũkura kĩni thakame nĩ ũgũthira. Ĩĩ, ndũgũkorwo ũkiura kĩni thakame. Thank you. Aca. Ndĩrenda kuoya kanya gaka nyanjie gũthoma ndũmĩrĩri nyingĩ mũno tũmĩtwo nĩ andũ arĩa maratũrorera. Namba itũ ya SMS nĩ 22488. Tũgĩkorwo na kĩũria gĩa gũtũma thaa ici, nĩ ndona mũndũ ũgwĩtwo Timothy wa Monsanto araiga atĩ nĩ akoretwo na ena abnormal growth ya molars in the lower jaw. Molars nĩ igego rĩa ikamburu. Nĩ makamburu. Ĩĩ. Araiga ira aratwarirwo athiĩ atĩ agekwo surgery, na magego mau maranjanio na jaw. Haya, ndĩraruta rĩmwe na rĩu rĩngĩ rĩratuĩka nĩ rĩrutwo thutha mũtheri, no ndĩracoka kũigua ndĩna ngaĩ ndakũrwo magego macio. Igego rĩa mũico rĩ, twĩtaga wisdom tooth, igego rĩa gĩtũri rĩa thĩ na rĩa igũrũ mũno. Rĩa thĩ. Rĩu thĩa, o ũrĩa mĩaka ĩrathiĩ rĩ, thĩa citũ cithiaga cinyihĩte. Ĩtagwo evolution. Thĩa cithiaga cinyihĩte. Igego rĩrĩ rĩa mũico rĩ, nĩ rĩregaga kũiganĩra. Rĩrega kũiganĩra rĩ, rĩkaga gũka kanua, kana rĩoka kanua rĩgoka rĩinamĩte, nĩyo twĩtaga impaction. Na rĩoka rĩinamĩte Rĩgũikara kũ? Rĩu rĩgũikara ihĩndĩ-inĩ na rĩambie gũkũgia. Kĩni kĩu gĩrĩthiũrũrũkĩirie kĩambie kũura thakame kana gũtura. Woka twahũra mbica tuona ũrĩa rĩikarĩte rĩ, no igego rĩu no tũrĩrutire, tũtinie kĩni, tũtinie kahĩndĩ hanini, igego rĩu tũrĩrute. Tũmĩtaga surgical disimpaction. Igego rĩu rĩrutwo, na tondũ ti kũruta igego gwa kawaida rĩ, warĩkia kũrutwo rĩ, no ũkorwo no ũimbe kidogo, no ũkorwo na karuo ndukũ ĩmwe, ndukũ igĩrĩ, no nĩ rĩgũcoka rĩhone. In fact, ta mabũrũri ta America, andũ makoragwo moĩ magĩciarwo kana magĩkũra, magego ma mũico nĩ ngarutwo, tondũ magego macio ma mũico, wisdom teeth, tũtimahũthagĩra. Rĩ kũnene mũno, rĩ thutha mũno, rĩtihũthĩkaga kũrĩa. Gĩũkaga mũndũ akinyia mĩaka igana? Kuma mĩaka 17 nginya mĩaka 25. Ĩĩ. Ĩĩ. Haya, waraya nĩ kuma kwa kairũ mamĩtũ aumire magego mothe agĩkĩrwo mangĩ, na niĩ makwa nĩ mambĩtie kuma. Ngũragia kana no inherit kuma no inherit kuma kwĩ magego kana Aca, ũcio macio make marauma nĩkĩ? Marauma nĩkĩ? Nginya coma mwanyu kana baba nĩ maimire magego no une? Aca, gũtirĩ ũndũ ta ũcio. Macio maku marauma nĩkĩ? Andũ aya aingĩ akũrũ magego mao maumaga nĩ ũndũ wa mũrimũ wa kĩni. Mũndũ ũcio ndakinyĩte magego mĩaka 12, magego macio nĩ mekuma. Mambagia kũgwa ũkĩrĩa mũgate. Nona na ũrĩa ingĩra nĩguo tondũ gĩko kĩu rĩ, gĩthiaga kĩrĩte ndigi iria cinyitĩrĩire igego ihĩndĩ-inĩ, tũciĩtaga periodontal fibers. Igego rĩnyitĩrĩirwo ihĩndĩ-inĩ nĩ ndigi. Ndigi icio cithiaga cirĩkĩte, ciarĩka biũ nginya harĩa thĩ biũ rĩ, igego rĩu no kũgwa rĩkũgwa. Koguo andũ arĩa akũrũ arĩa matarĩ magego, magego macio, mũrimũ wa kĩni ũrĩaga magego mothe, magego macio makauma. Mũtumia ũcio iria ingĩmwĩra nĩ atĩrĩrĩ, wa mbere hygiene yake ĩthiĩ igũrũ, na wa kerĩ ethe handũ ekuona ndagĩtarĩ wa magego, ekwo examination, marĩa mangĩhonokio mahonokio, marĩa matangĩhonokio makiume, acoke ekĩrwo magego mangĩ. Ĩĩ. Kĩmani kuma Karatina arakũria atĩrĩrĩ, atĩ kana gake kaheirwo ndawa thibitarĩ, magego mako mothe magĩthira kũbutha kahora kahora, rĩu karĩ na mĩaka 5.5 na matirĩ maramera mangĩ. Angĩka atĩa Kĩmani wa kuma kũndũ gwĩtagwo Karatina? Njuge ndawa rĩ, ndawa no ci no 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 ci no cigĩe na effect harĩ magego angĩkorwo nĩ wacinyua ihinda inene mũno magego macio matanaumĩra, magego mena kũu thĩinĩ magĩthondeka. Igego rĩkumĩra nĩ rĩumĩra, rĩtingĩthũkio nĩ ndawa ona ũngĩnyua, no rĩ na kũu thĩinĩ rĩgĩthondeka, na rĩambagia gwĩthondeka kũnene mũno mwana nda ya mũciari, wiki ya kanana, nĩguo igego rĩambagia gwĩthondeka. Koguo ũmenye nginya mũtumia angĩnyua ndawa nyingĩ no cikũ affect mwana ũcio. Angĩkorwo mwana ũcio magego nĩ mathũku rĩ, tondũ kũmo Nĩ maumire mothe gũbutha kahora kahora. Gũbutha kahora kahora, mabuthaga magatinĩka, magatuĩka inuku. Angĩkorwo he kĩnuku infected kana kĩna mũrimũ ũgĩthiũrũrũkĩirie rĩ, rĩu kĩu nĩ kũruta tũrutaga. No angĩkorwo hena kĩnuku gĩtathirĩte biũ Kĩu no gĩthingwo, no kĩnuku kĩho nĩ gĩthiru no gĩtiratura. Ena mĩaka 5.5. Ĩĩ. Mwana agĩrie kũruta magego ma iria mathire wanjie ma mangĩrĩ. Mwana ambagia kũbucuca magego. Mũirĩtu nĩ airĩtu nĩ mambagia mbere kĩndũ mĩaka 4. No kuma mĩaka 5, mĩaka 6 nĩguo ambagia gũbucuca magego ma ma iria, na mũndũ ambagia na mathi ona gũtuĩka no ambie na maigũrũ. Koguo kuma hau magego magathiĩ mabucucĩte rĩa mũico rĩgabucuca wĩna mĩaka kĩndũ 12. 10 nĩ nĩ makamburu. Macio nĩ makamburu na ma mairia na nĩ magacokio nĩ magego mangĩ. Koguo Ngai akoragwo gũthondekeire atĩ he magego makamba kuma acoke rĩngĩ makũre rĩu marĩa rĩu ma twĩ namo. Ĩĩ ma twĩ namo. Ĩĩ ũcio nĩ mũbango wa Ngai. Haya, nĩ ndekirwo root canal 2015, filling ĩkiuma na 2017, gĩtũmi nĩ kĩnyitagwo Phoebe. Root canal nĩ kũraga igego. Nĩ kũraga mĩkiha. Nĩ kũraga mĩkiha kana kũruta mĩkiha ĩyo ũgacoka ũgekĩra filling ya igũrũ na filling no yume. Tugaga thĩinĩ wa health care there is no certainty atĩ kuga ngũgwĩkĩra filling ngũhe guarantee filling ĩno ndĩngiuma. No yume nĩ ũndũ itũmi cigana ũna. Itũmi ciĩgiĩ mũrwaru kana ciĩgiĩ ndagĩtarĩ kana ciĩgiĩ material yahũthĩrirwo gwĩkĩrwo hau. No ĩngĩkiuma rĩ wega nĩ ũcoke kũrĩa wekĩrĩirwo kana ũthiĩ thibitarĩ ĩrĩa ĩ hakuhĩ filling ĩyo ĩcokio. Jack kuma City Park igego rĩake rĩimbĩte thikũ 3. Egwĩka atĩa? Igego rĩake rĩimbĩte thikũ 3 nenarĩo mũciĩ. Eke ngwĩre tondũ andũ monaga tarĩ itherũ. Menya andũ nĩmakuaga nĩ ũndũ igego. Igego rĩimbaga rĩkagĩa mahira, mahira macio magoka makaimbĩrĩra haha, ũkagĩa na kĩndũ tũtaga Ludwig's angina, ũkaimba mũno haha, mahira macio makambia gũikũrũka na ngingo, magathiĩ gĩthũri, we nĩ wahurũka. Mũndũ ũcio nĩ atige gũikara mũciĩ, ethe handũ angĩheo ndawa, arabu igego rĩu rĩbangwo ũrĩa rĩgũthondekwo. Ndingĩ marakena nĩ ũrĩa ũratũthomithia na na igego rĩ ruo. We igego rĩ ruo mũno na arwaru ona arĩa tuonaga rĩ ũthiaga thibitarĩ ta rĩu ndaiga haha niĩ ndĩ Nairobi haha Biashara Street ũgakora mũndũ okire thaa 1 ona kiriniki ti hingũre aikarĩte hau na gacuba ka maĩ mahehu tondũ igego rĩ ruo mũno nĩ gũkorwo mĩkiha ndĩrĩ hanene mũno na kĩongo na kĩongo kĩrĩ haha mũkiha ũkiuma gĩũkaga magego-inĩ rĩ ndũrĩ hanene na ruo rũu rũkorwo rwĩ igũrũ mũno. Haya, ndĩna igego rĩake incisor nĩ rĩrĩ. Ma mbere ma mĩtheko. Incisor. Haya, rĩu araiga atĩrĩrĩ atĩ there is a breakage in my front incisor or incisor tooth na iko na uchungu near the gum. What is the solution? What is the solution? Igego rĩu rĩitha nĩ kwenjeka kana hihi nĩ kunĩka riunĩkĩte. Ũndũ mwega nĩ atĩ igego rĩu no tũrĩtumĩrĩre. No tũtumĩrĩre na materials cikorwo tũthondekeirwo tũciĩtaga composite. Igego rĩu ũkarĩthondeka wega ũkarĩicũhia wega ũgatumĩrĩra material ĩhuana igego. Ĩhuana igego na kĩni hau haraura thakame rĩ hagathambio wega. Kanua gakwa ona thambĩtie nĩ ndutaga tũkindi twa green tũranunga mũno na tumaga hakuhĩ na mũmero. Please ndeithia, njĩtagwo Lucy kuma Kĩrĩnyaga. Lucy kuma Kĩrĩnyaga. Tũkindi kana tũbũgũ tũnini tũbũrũbũrũ tũngĩkorwo tũhuana green tũkiuma nĩ wega ngai ici ciaku cia harĩa thutha cirorwo citagwo tonsils harĩa thutha biũ tondũ nĩ cikoragwo na tũhiga tũngĩingĩra hau na cingĩrorwo cionekane ciĩna tũhiga ũcio nĩ wĩra wa ndagĩtarĩ wa ENT is ear, nose and throat marore makuhe either ndawa cia kũruta tũhiga tũu kana angĩkorwo tũhiga tũu nĩ tũnene rĩ ngai icio cirutwo. Angĩkorwo kĩndũ kĩragia aciari aingĩ nĩ kũrera twana tũnini na gũtũrora magego. Kana kanini kanjire gũkinywo magego rĩ na mũndũ agakinyaga atĩa ũndũ gategũkũgia? Ũndũ gategũkũgia rĩ mwana ũcio no nginya akũgie kidogo mũkĩambĩrĩria no mwana agĩrĩirwo gũthambio magego kuma as early as possible nginya matamerete kĩndũ kĩu gĩake gĩgũkũhurwo na gatambaya kena tũmaĩ tũraru tondũ akĩnyua iria rĩu rĩake rĩ no nginya rĩakiumĩrĩte thĩinĩ wa kanua no maita maingĩ andũ nĩ maremagwo mwana atakinyĩtie mĩeri 6 no kuma hau wagĩrĩirwo onokorwo nĩ mũkũgiana nake ũmuonithie nĩ kaũndũ kega ga gũthambagia magego na ciana nĩcio igũkobia mũno tondũ tani ndĩna kana kanini kana mĩaka 2.5 mwana ũcio nĩ ũndũ wa kuona ithe na nyina magĩkinya magego warĩkia gũkinya ona agoka agagũtunya mũkinye nake akambia tarĩ no rĩu mũciari ũyũ ndakinyaga mwana ũyũ akonera magego magĩkinyĩrwo. Haya, mũtumia mũritũ no arutwo igego rĩu nĩ nginya tiga ũroria ũguo twaria ndagĩtarĩ atĩrĩrĩ kana mũtumia mũritũ no arutwo igego kana hihi no ekwo any procedure igego. Yes, na nĩ wega mũno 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 nĩ ũndũ wa kĩũria kĩu njĩre andũ aitũ arĩa othe marathikĩrĩria na harĩa mũndũ hothe arĩ gũkorwo wĩna nda gũtigirĩrĩirio gũthondekwo magego kana nĩ kũrutwo kana nĩ gwĩkwo filling kana nĩ root canal angĩkorwo ndũrĩ na thĩna wa blood pressure kana cukari pregnancy sawa na ndĩrakũgia he bata ũrĩkũ wage gũkoma wiki igĩrĩ ũrarage ũikarĩte thĩ nĩ ũndũ wa igego nĩ ũndũ wa ruo na woka he ndagĩtarĩ nĩ ndagĩka igĩrĩ ngũgũtheca ngũgandi nĩ igego rĩu ndĩrĩmunye nona koguo mũndũ wothe mũritũ ndagetigĩre kwĩ ndagĩtarĩ wa magego thibitarĩ cia thirikari kana cia private igego rĩu nĩ ũgũtungatwo there is no contraindication angĩkorwo ndeyo ndĩragia mũndũ ũrĩa wĩnayo angĩkorwo nĩ ĩramũgia na mũtumia ũyũ ena thĩna wa magego nĩ tũconsultaga andũ metagwo gynecologist agakiuga nĩ stabilize maũndũ macio mothe no mũthiĩ na mbere no ndũgakue na ruo rwaku. Haya niĩ nginyaga magego o thutha wa mathaa merĩ no kanua gakwa gaikaria na ndaranjĩra rĩtwa rĩake no rĩu ũcio wa gũkinya magego maita merĩ rĩ ũcio nĩ arathiĩ overboard nĩ tondũ gũkinya magego o mathaa merĩ gũkinya magego maita merĩ nĩ kũiganu ona gũtuĩka nĩ wega kanua kau gake karorwo tondũ no akorwo ena kĩndũ kĩngĩ gĩ thĩinĩ wa kanua kau na ndoĩ ndagĩtarĩ wa magego nĩ ekuona no reke njuge ũndũ ũmwe na ti mũndũ ũcio ndĩrauga nĩ kũrĩ kũnunga magego gwĩtagwo halitosis nĩ kũrĩ andũ makoragwo makĩnunga magego no ti magego maranunga nĩ we weĩkĩrire kĩũndũ kĩu atĩ kanua gakwa nĩ kanungaga mũndũ ũcio nĩ wega mũkaranĩria nake na mũkamũ-convince nĩ ma kanua gaku niĩ ndagĩtarĩ ndakanungĩra na ndũranunga. Ndagĩtarĩ mũndũ angĩkorwo ndagĩkuona kũ tondũ nĩguo ndĩrona ciũria ingĩ njũrie nĩ ũngĩenda kũnyona no ũnyone haha Nairobi Biashara Street nyũmba ĩtagwo Yala Towers clinic ĩtagwo Aro Dental woka hau ũkore Dr. Chege nĩ tũgũgũtungata. Gũthambia magego kũrĩhagio ta mbia cigana? Gũthambia magego kũringana kũrĩa ũgũthambĩrio kuma ciringi 2,000 nginya ciringi 6,000 no mũndũ angĩgĩthiĩ clinic o yothe nginya gwitũ mũkũhota kwanĩria ndagĩtarĩ ũcio wĩ kũu nĩgetha mũhote gũbangana ũhoro wa gũthambia magego. Kamau njũrie kĩũria kuma SMS-inĩ kana wĩna kĩũria? Ũria kuma SMS-inĩ ciothe. Njũrie kĩmwe tondũ mathaa maitũ nĩ mathira. Kĩũria gĩakwa magego ma mũrũ wa maitũ morire raini makiumĩrĩra kĩng'ũrũ igũrũ nĩ kũrĩ ũndũ mangĩcokio raini-inĩ kana icio nĩ hũmĩ njĩtagwo ndũgũ kuma kũndũ gwĩtagwo Gathũngi Laikipia Mũhotetu ndũgũ wa Gathũngi kuma Laikipia kũndũ gwĩtagwo Mũhote Mũhotetũ ndarutaga wĩra Nyĩrĩ PGH mwaka wa 2010 2011 magego no macokio raini ona morĩte na no macokio raini o age o yothe hũmĩ icio ciothe angĩkorwo he hũmĩ ciĩ nja mũno icio nĩ kũrutwo cirutagwo no ikorwo citirĩ nja mũno nĩ wohagwo waya na macio magacokio raini na no wohwo waya kuma wĩna mĩaka 12 nginya na mĩaka 60 ũngĩenda. It is not an emergency na no magego maku no mabangwo o harĩa hothe ũngĩnyitĩrwo nĩ system ĩno ya magego. Andũ aingĩ mũno nĩ marenda mũno gũthikĩrĩria na gũka gũcera kũu gwaku thibitarĩ no ta rĩu ũngĩringa mwaka na mĩaka 11 na aimĩte magego mana tu thĩna nĩ kĩ? 11 na aumĩte magego mana kũu no korwo nĩ maya tu no akorwo aumĩte magego mana he kĩndũ twĩtaga delayed eruption delayed eruption no ta ũrĩa mwana aceragĩrwo nĩ gũthiĩ kana mwana aceragĩrwo nĩ kwaria mwana no acererwo kũmera magego 11 kĩrĩ hanene wega nĩ atĩ ethe handũ hena thibitarĩ ya magego ahũrwo mbica tuone kana magego macio mekuo angĩkorwo magego macio mekuo rĩ nĩ harĩa matakinyĩrĩire rĩ tũtingĩmaka tũkũmeterera nĩ megũka. Kĩũria kĩa mũico ndaingatwo rĩ mũndũ ang'ethagia magego nĩkĩ? Kũng'ethia magego rĩ mũndũ ang'ethagia nĩ ũndũ itũmi igĩrĩ itũmi ithatũ gĩtũmi kĩa mbere no ũkorwo rũhĩndĩ ihĩndĩ rĩrĩ rĩa igũrũ na rĩa thĩ tũmĩtaga maxilla na mandible me mbere kidogo gĩtũmi gĩa kerĩ no ũkorwo magego mo menyewe ihĩndĩ rĩ sawa magego nĩmo mathiĩte mbere mũno tũmĩtaga proclination gĩtũmi gĩa gatatũ no ũkorwo iromo ciaku nĩ nguhĩ short lips nona iromo nguhĩ na nĩguo Ngai akũmbire ĩni na gũtirĩ ũndũ ũngĩka gũtirĩ ũndũ ũngĩka iromo tũtingĩkĩgucagucia no ihĩndĩ no tũcokie na thĩinĩ na magego no tũcokie na thĩinĩ. Thengiũ mũno maũndũ maya megiĩ ũhoro wa oral health tondũ anjĩra mũriũ nĩ wa oral health. Oral health. Asante sana wagĩcoka ũgeithie ndagĩtarĩ wa Gacamba harĩa nĩngũmũgeithia Kamũrũgũ mũrata wakwa mũno Kamũrũgũ kwa Gacamba ndaigua njamba ĩramenya maũndũ Kamũrũgũ agĩthomeire The Alliance The Alliance mwaka ũrĩkũ? Ndarĩkia Alliance 2003. Oh, 2003. Ndiagũkorete. Tũrĩkirie tabarĩra itũ ya mũthenya ũmũthĩ ya Inooro rũcinĩ niĩ nĩtagwo Njoroge wa Gĩthĩnji. Asante sana nĩ ũndũ wa ciũria na ndagĩtarĩ nĩegũkwĩra kũrĩa ũkũmũkora. Na niĩ njĩtagwo Kamau wa Kang'ethe ti ta gũkũ kumagwo na kĩhutagio nũ? Mũthamaki. Thank you. Asante sana. Asante sana. Thank you. Thank you. Nĩ ceceni ya Ino.